reke tumurike umuthe itura ritagwa Marmanet rikoragwo kuria county ya Laikipia. Ni wona gatago korwo no nyitaniri mwega wa atongoria thini wa Laikipia county hakinya ni gutangikira mathina maria wajikwana mo. Okay, njuge Kamau atongoria kunyitana njuga matinyitanite itondo ni gukiona ikore mucemanio ta gavana witu etia handu ndaigwa mutongoria muno ndanoka tonda rendo ria gavana enda kuga kugo moko ora marakitariria Wanjiku Ndeto wakirugama gatariria ndaigwa mundu rahura uri ungi kugo hako no njuge hara tukinyete ri ni manyitanire kugwa kuria tugwite ri ni manyitanire undu uri ungi wothe ungikwo tungenda wikwo ri no twikire tugite turamera mari hamwe no tutie twithike mundu tukauga ati tigane ngania utingiriyo koguo hako no njugire ni manyitanite no manyitanite kugwa kuria tugwite manyitanire tukigwa hamwe tukiaga guthie na mbere manyitanire tukiaga guthie na mbere hede juriria kana ngotiri horo wa kiama na ndona undu ucio wa gukenia ni ukenire ni kuga ati Wanjiku ni ahitire ndu guthura kiama adakete ni ndu guthura kiama no riu hede yo siasa cia hede yo ni kumdikana na gwakiri gwagitwika riu andu ni magithure thuti tigo kirwa andu makirwaga nikio kione haria thuti ukingirira ona makingira ona gwagitwika mundu ningira thuti ni makithire kumenya no tigo githura magithurire kiama no horo ucio ugigithira no wende undu tocio cokera 2017 aha koreke njuge nomination ya hetukari ikuligana kura mundu agakorwo arugamite na mundu ukorwo urugamite thaici mundu arugamite kura ri rugama no nomination ya hetukari tikiuga ati ucio ni mundu uria andu aingi makienda koguo hindi mundu akahetũka na kiama kiriku kana akahetũka na kiama kiriku no mbere nene andu ni marore mundu na maundu maria angihota guteithia angihota guteithia Wanjiku na riu gicina wa Njoroge ri we hakure wona kiama kiriku thini wa Marmanet thaici ndirarugama na Jubilee niki ni tondu undu wa mbere Jubilee kuringana na nie ona ikoto gwitu kwi maundu maingi muno ikite ingiuga ni teithĩtie bururi wa Kenya na njoke njuge undu ungi hakwa Jubilee ingikorwo ndina atongoria taru ndakora ndutaga wira ningicemanite na atongoria ingi na ngakimera kiroto giakwa giko kihana gikite kuguo ndi handu ingitengera Jubilee igituika ni kuingira ndire andu aya gwitu kuhana u taru ni ndenda mai ndeithiririo mai-ini kuguo njuge ndi Jubilee na ningwitikia nayo ukigira wathani-ini ri ora ngagiteithia ndo kwanyu na nowe watwira ni no magira uria mundu arauga nego kwanyu kuna thina wa nyamu na muingi kuna thina wa uhoro ucio wa mai urimi na kuri na uhoro ucio wa barabara ona githomo na yale ito takinyete kuhutia uhoro wa githomo kuna mathina maingi na mathina ma bata critical magiro kwa makirorwo tona marathumbura mwikari wa county ya Laikipia owe thicina wa Njoroge no gwa Jubilee ni ikite ona korotira Laikipia thini wa bururi na nikio uri thini wa Jubilee hatire kaundu Jubilee ikite thini wa Marmanet agekwa kuna mathina maya mothe tutire turakinyana to ikinyaga okay heka undu ungiuga heka undu kamwe tu okay muri koguo uge undu uyu wikitwo ni thirikari ya Jubilee thini wa Marmanet ona angikorwo tiguo theri Marmanet ku handu kihutetio handu hamwe taru Marmanet he itura rimwe tu rikora muhotetwo arimi iria mera kuranti imwe riu ngorwo ni thirikari ya matura nigirite he thirikari nene kaheo mbeca negekira kaundu kariko ekira arimi kaundu kau tiga no hare riu ta Jeff kwa miaka ina no machini yako iria turehetwo iyo ni machini irehetwo Marmanet no ni ndigiuga ni thirikari ya Jubilee na thina no njugire ni atongoria aria me Marmanet mena thina wa kuremwo ni gwikatia tondu iko thirikari ino ya Jubilee ugithi kuri kungi ni kuheanaga mbeca na ugakigia na maundu niki kugiria gwitu gutwike ti thirikari yetuire atongoria twina onio mena thina wa kureha maendeleo gwitu riu ni tiga no Jubilee hau hairi arenda ni ndagithiite ndiro ningicerangaga na ngeciria Marmanet ta Jefi niko kubatie kuona kurantia nene fiu tondu arimi kune kumari riu kiuga ni uri tondu na muhoteto no ne Marmanet ward ni gwakona ukina kuranti hau ni ndamaheire kidogo ndana magikuruta ira mwega no tondu ni mone ni uri ratho tha ici io ni rithuire riu ko atirika kuranti kamwe ke hau no igwe muno no igwe nginya tha nyingi muno rigu atiriri kuma rĩrĩa thirikari ĩno yanjirie ya matura mĩaka 5 nĩ gũthira ĩrathira na gakura ndika mũneko karehetwo koguo niĩ no njugire thirikari ya Jubilee ndĩremetwo nĩ wĩra no atongoria twĩna thaa ici rĩ no tũngĩkiuga nĩ mbeca cia kaunti ya Laikipia cithiĩte kwa mĩaka 4
agĩkorwo marumanĩte no kamacini kau karehetwo kamwe rĩu kĩũria kĩu no woria na nĩ njũragio nani mbeca cia maruma cia Laikipia na marumanĩte ward cianeanwo rĩ kaĩ cithiaga nako angĩkorwo nĩtũremetwo nĩ gwĩkĩra rũgiri nĩ gĩkorwo rũgiri rũu rwa njogu nĩ rwekĩrirwo nĩ tũngĩrehũra gĩthũri tũkiugaga tũtionaga njogu hakuhĩ na ithuĩ no gĩkorwo hau ha rũgiri nĩ haremete rĩ Kamau rĩ ndigwĩciria kũndũ twekĩirwo 2013 twathurire andũ aingĩ mũno ethĩ nĩguo andũ young tawe ũguo wĩ mũnini nĩ ũrona ta marutĩte wĩra gwitũ gũtirĩ mũndũ young nyambe ngũcokeria hau young nĩ twambĩrĩrie kuma kwĩ mũtongoria wa bũrũri kuna andũ young aingĩ gwĩciria nĩ wĩ gwitũ Laikipia kaunti ĩno ndirakĩhũra mũndũ ũngĩ marora kuma gavana ũke senator ũke MP rĩu wa district nyingĩ rĩu niĩ no hote gũthukania ngĩthima gĩthimi kĩa andũ anini na reke ngwĩre Kamau kĩndũ kĩrĩa ndĩrahũra nakĩo thaa ici gwatuĩka atĩ ndĩ mũndũ mũnini ndingĩhota kũrũĩrĩra andũ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩkũhota kũrũgamĩrĩra anake na airĩtu 4,117 kantĩ ng'ima tour guide na acio nĩ andũ arĩa marauga korwo ndinathiĩ nĩ tũngĩathiĩ kũndũ kũnene ndikuona kĩrĩa ingĩtũma mũtongoria arũgame auge atĩ mwathura mwana na mwathura mũndũ mũnini nĩ tondũ wa gũkorwo matirĩ maretĩkia atĩ mbeũ njĩthĩ no ihote kwĩrũgamĩrĩra mwana nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 mũndũ ũkinyĩtie 18 ũcio ti mwana ũrenda gũtiga wĩra mwega ũguo mwakwamũkĩraga athũngũ ũkamatwaraga kwa nyamũ na nĩndio nĩ maigagĩrĩra ũke ũtuĩke MCA Kamau gĩrĩ kĩguo na toyo wanjũria nĩ mũrĩ nĩ andũ aingĩ na nĩ wĩra mwega reke ngũĩ nini na wĩna mbeca mũno na no akĩigua gĩtĩ kĩrĩa nũgamie ndora ũrenda gũcitiga ndora nĩ ngũtiga na njeherere athũngũ na ngari nĩ ngwendie tondũ ũndũ ũcio ndagĩtiga rĩu naniĩ thiĩ ngarutĩre mũingĩ marumanĩte reke ngwĩre Kamau he kĩndũ kĩmwe na gĩtũmaga make mũno gũtirĩ kũndũ kĩũtongoria gũthutha ta gwitũ rĩu ũngĩthiĩ ta rĩu hĩndĩ mũtongoria wa bũrũri arathiĩ handũ nĩ ũkoragwo kũndũ kwĩna mũtongoria wakuo na nĩ ngũheana ngerekano tu na Laikipia East kwĩna atongoria aingĩ mũno meyumĩririe ũkuona mũtũngũ ta CS Kĩonjũrĩ umĩte East nĩ ũkuona nĩ hakuhĩ mũno na mũtongoria wa bũrũri na hakuhĩ na mũtongoria wa bũrũri ona andũ aku reke ngwĩre ũngĩthiĩ kũkaya kaũndũ gakwanyu ka njogu cirekire iria cingĩtũthumbũra reke ngwĩre ũhoro wa ma kaũndũ kau no nginya karorwo kũhe example ĩmwe ya barabara ĩno ya Narok ndaroraga ta rĩu ndĩ chairman wa tour guides nĩ marĩrire mũno tondũ wa ngari thirikĩ na ngari nani citirakinya igathiĩ cikaunĩka ngacigeka niĩ ngĩhe kaunti ya Narok notice ngĩmera niĩ mwaga gũtũsukumĩra tũthondekerwo bara ĩno nĩ tũkumĩra barabara na tũkumĩra barabara nĩ ndĩ no wathomire nginya news gũkũ ũkiuga barabara nĩ ihingirwo Narok atarii matinatwarwo makone nyamũ nĩ twekire ũguo na tũkĩrĩrĩra thirikari nginya thirikari nene tũkĩnjũĩkanĩrio tũkĩragwo bara nĩ ya kaunti nĩ ya national no rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri aiguire ndakorwo na wiki igĩrĩ citiathirire makĩheana birioni 2 na bara ĩyo thaa ici nĩ na mĩreke nĩ tondũ wa kĩo gĩakwa na kĩrĩa ndanyitanĩire na andũ akwa ngĩmera rĩu haha tũgwĩka nĩ tũĩ mũthũngũ no ũrehaga mbeca Kenya no ti ndori rehaga mbeca Kenya arathiaga akauga mawega ma gwitũ guothe no akauga ndakinyire kũrĩa thiaga tondũ wa barabara kĩũria kĩa mũico Gĩcina wa Njoroge ũteithanĩtie atĩa na andũ ethĩ tondũ we wĩ mũndũ mwĩthĩ nĩ matwarĩte gũkũ ũgĩkoragwo njuge kana kũmateithia onanyitĩrĩire bũrũri mũgima gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ gwitũ ndiagĩte andũ anake maigana ũna ndehete magathiĩ college akĩmera mũndũ athoma arehe maratathi na nigateithia harĩa ngũhota mekuona nĩ mararuta wĩra ũyũ ningĩ kwĩna sacco ĩkuo ya ndereba cia tour na thaa ici reke ngwĩre 60% tondũ ndigũkiuga 100 nĩ mahotete kwĩrũgamĩrĩra mũndũ akaingĩra sacco akagũra ngari yake na rĩu nĩ mararĩha kuma rĩrĩa ndoire ũtongoria rĩ maũndũ nĩ macenjetie mũno tondũ tũratwĩranaga atĩrĩrĩ nĩkĩ tũhinyĩrĩrĩkire ũũ nĩkĩ ndereba cia tour cihinyĩrĩrĩkire ũũ citarahota nginya gũtirĩ mũndũ ahota gũkinyũkithia ikinya gwatuĩka nĩ kũu atĩ kwĩna mbeca cia training ciauma andũ mathiĩ makarefresh tũtirakinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio ma-TV na marendio magatangatha andũ nĩ marefresh na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu thaa ici Kamau ndĩrarũgamĩrĩire gĩtĩ kĩu ona mbeca tũtirarĩhio thirikari iratũtwara tũgatrainwo bure rĩu nakuo gwitũ rĩ tondũ ndakĩrũrĩire hau rĩ thaa ici tũraria nawe nĩ ndathire driving school Nyahururu Thomson Fall Driving School na ngĩaria na management ngĩtwara anake gwitũ amatwarithagia boda magathomithio ũhoro wa safety na mũndũ wothe ũtarĩ na driving license aheo driving license na thaa ici tũraria nawe heire ci process-inĩ na he arĩa 21 ndĩmahete driving license tikuga atĩ nĩ njikarĩire gĩtĩ no nĩ tondũ ndĩrenda gũtongoria anake mathire wengi ningĩ he kaũndũ kangĩ nguga tondũ hau nĩ ndagĩkire na nĩ ndĩragĩthiĩ na mbere gwĩka mũndũ mwanake arĩkia form 4 rĩ mũirĩtu na mwanake arĩkia form 4 rĩ no njuge tu kwĩna program ĩno ya gũthiĩ NYS mũndũ atarĩ na kaũndũ rĩ
kwina atongoria tungithi tuone na mwana akaingira NYS handu akomba guikara haria kando akaje kuruta maundu ma njohi na ndawa cia kurefia thaici ndeugire magitwo kura mawe ni anakira maikara kuria bara-ini metereire kira kiriuno ni kwanza ri tondu ndia tombe tucenji na tunie mbeu njithi uria tungiambataniria na ni njikarite hau ndita mbeu njithi gutio kiundu mundu wi hau ungemone kuga undu wi ngohi-ini yake tondu andu ambere matiranjitigira tondu arika rimwe kwandu twathomaga nao thaici kama ugwitwo ni ukora mwanake atera rahikania uguthi kuhikania uthiwetio mbeca ugutwara wina ki uguthi kwambiriria uge umite na kuna andu maragwita kura mawe ni tombe tucenjie meciria macio ma mbeu njithi tumonithie no hote gwikinyukithia ikinya no thi hau hangi heana example ya haha kianda Kitengela anake boda boda maraka nyumba cia ngorofa tondu magire sako mahothaga mundu ciringi kana rimwe muthenya niki kingigiria nie nyingire gwitu ndeithia anake gwitu tugie sako anake cimaji kuyaka ona tonginya magikoro na manyumba ma ngorofa to makenji urimi ucio turakiwa mai na maji kwirera ningi kindu kingi ni guteithiriria atumia cene kirete kwaria na Dr. Karoli aruta wira uku tugateithia nginya horo wa guthomithia horo wa cancer na magathi na magaturino maundu macio mothe ona ndako itale ho personally tondu ni ngirire Nairobi no nga make sure ka program taka ugathie na mbere na maundu mangi maingi kama guteithania na gukorwo ndi mbeu njithi ni kuga ndi na kiroto kia mbeu njithi ithie na mbere kia muco biu ura MCA ni uriku ura MCA ni guthi kurugamirira andu a ward thiini wa bunge ya county uthie ukakarora mathina ma Wanjiku ugatwara bunge ya county ugathina maundu macio mothe ni twaria ha taru macio makuio ni Njuguna kiria kingi ni Wanjiku ndabati uthi kwithiria mbeca cia guthondeka rugiri ni guthi kurugamirira na cia kiheano ri agakirugamira maundu macio mathi na mbere taru he mathina mangi ndirona gwitu MCA twahe mbeca cia barabara niwe director niwe manager niwe controller niwe twarithia kitinga gia barabara ungicoka ati uthi kurora kana ni murute uru na ni urerugamirira ndio ngoro ni habati ukorwo hena mundu uria urathi kuria kiuria niki harathi gwitu mabara ni cikijite mara no muti ungiukaga mautu cemania nae barabara no njokire thutha nginya kwa nyumira rami tagikihetukana akirigacira ka maguru kana ka nduthi no ni gukorwo maica mono kati tuthia na nduthi gwitu riu wendi wakwa na maoni mananie ndi namo ni andu a gwitu thondekera mbeca cikuingira mihuko yao mundu erugamirire twoke bara nene kuri andu marihetukanaga na makari gutiri hindi tugakorwo tukiambatia icio cirithia ciithi rutiri mundu eho wa kuhoya kindu thengio Kicina wa Njoroge thake na Kamau thengio muno no ndigwita ringi MCA ni moigua mucuoke kuma matinga iguru rwanyu tu akumonda barabara mucoke mugoka kurora uria yakitwo na ni nyumura tukagira hau na itinga ucio atagwo Kicina wa Njoroge ni wakuma Marumanet Laikipia West Laikipia County umuthi tukorwo tukimurika matura na noguo turigikaga na ndaikena muno ni tondu woria twagicira maundu matiganite megi tura riu ria Marumanet Njoroge ogithiuka tondu ni cihanda thaa 2 utwarithia na mbere ndereti ya muthia inoro rucine mwena Reverend Joyce Munyere ni mutarani turathi na mbere na kuramata micii akirikiriria ndereti egie ituge cia kuramata micii itu ni ndithiete ndio guko na nguririkanie twae gucokera tabarire no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini Evangelist Naftali ni oratuinira na tukimumenye makiria ngetagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no uria ambesa